Kũringana na amemba a gĩkundi kĩa Upendo Welfare Society, matron wa gĩkundi gĩkĩ amerire mombe ikundi cia gũteithia mũingĩ nĩgetha amanyitithanie na mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkũmahe mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ciao cia gũteithia mũingĩ na magĩkaguo. Kwĩna atumia na athuri akũrũ ona nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri nginya kũndũ kũrĩa gũtonekaga maĩ kana mbura, tugakorwo tukibanga uhoro wa kwenja borehole, na twina makanitha maingĩ tunyitanĩte. Twina kanitha wa Mairoinya, twina kanitha wa Thubukia, twina kanitha wa Nyahururu, twina andũ angĩ aingĩ honge nyingĩ twinao tunyitanĩire uhoro wa Upendo Welfare Society. Ĩndĩ thutha wa kũmba ikundi ici na makĩambĩrĩria tabarĩra cia gũteithia mũingĩ, makĩrĩrwo mbeca nĩ cirĩkĩtie gũtũmwo kuma nja wa bũrũri, no nĩ marabatara gũtũma mbeca cia kũhotithia abithaa ũkũrĩkanĩte ta Mary Waithera Mwai kũmandĩkĩra ceki. Nĩ kũrĩha mbeca ngandĩkĩrwo invoice ya tiririoni. Rĩu niĩ ndeciragia ndĩgĩtonga no ngacoka ngakora ndĩni mũthĩni ũrĩa wa kũra nginya rĩu taito yakwa ĩratũraga mũciĩ ndiramĩoire ndangĩmĩtwara bengi mbeca icio ciothe ngĩmũnengera. So tukawa tunaingia na registration ya 4,000 kama 4,000 5,000 kwa kila member. Tuko na members over 1,600. Kũrerĩkana Waithera koretwo akĩhũthĩra maratathi mena mĩhũri ya wabici nene ta cia DCI, mũnene wa watho na wa borithi gatagatĩ kangĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ kũgwa mũtego-inĩ wake. Once mtu ameona muhuri ya Attorney General, ameona muhuri ya Inspector General, ameona muhuri ya DCI, ameona muhuri ya Office of the Deputy President, huyo mtu anasawishika kwamba jambo hili ni la ukweli. Maugĩte nĩ mageretie gwetha ũteithio kuma kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari, no ĩndĩ matigana gũteithĩka. Okorwo nĩ ta Central Bank nĩ nyandĩkĩte marũa makĩria 10 times. Ndanathiĩ kũu ngĩenda kuonana na governor, twakinya kũu ũguo tukagĩa na tũndũ twa kũhĩngĩcwo tondũ Kiambu ĩ haha he mũhũri na nĩnjũĩ no tũkuonie mũhũri ũcio wa Kiambu. Niĩ ta chairman nĩ buatĩte na ngamenya ahũragĩrwo mũhũri ũcio Kiambu na ũgacokerwo. No tũrie thirikari ya William Ruto intervene tumenye virus iria ciĩ thĩinĩ wa maobici macio irianagĩra na Mary Waithera Mwai na nginya ũhoro ũcio ũrĩ ũkinye harĩa ũbatiĩ gũkinya. Nĩ twaranĩirie na mwĩkũĩrwo wa njama ĩno Mary Waithera Mwai na njĩra ya thimũ, we akiuga amũkagĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a wendi mwega cia gũteithia arĩa marabatara ũteithio. Ewa matiamisa makandũmĩra andũ a motengia itonga okorwo mũndũ ena mbeca hemwe ndĩkakaiga atĩrĩrĩ mbeca ũtamaruta ciake ũtamonirie tathira ngũrie ũngĩagĩtonga rĩ kĩna mbia na mũthuri mũhũtũ na ciana hũtu rĩ no nginya ũnenge mbeca ciana icio. Thĩna wao mũnene ona nĩ rĩrĩ mbeca cia ndona mbeca cia ndona ndĩkũmahe no ndikũmahe nyingĩ ũmareciria ndigwĩtĩkĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.